Thibitarĩ-inĩ wa Gĩtangwani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Girigiri kaunti-inĩ ya Nakuru nĩkuo mũrwaru wa mbere wa homa ya H1N1 andĩkithirio mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku. Esther Mwangi ekinyirie thibitarĩ-inĩ ũyũ mũthenya wa Juma thutha wa mwana wake wa mĩeri 4 kũhatĩrĩrio nĩ homa ĩrĩa yacokire kũmenyekana nĩ homa ya H1N1. Ngĩrwo no nginya athiĩ mĩrukĩ-inĩ nĩgetha agĩe na pumps. Agĩkĩrwo mĩrukĩ-inĩ for about ta mathaa 8 kuma thaa 11 nginya thaa 6. Rĩu agĩcoka akĩrutwo, rĩu no arĩ o gũkũ no arenderea na thĩna ũyũ nĩguo ũtũmĩte ona ciana icio ingĩ ikorwo wodi, aingĩ ao makĩrĩkana ona mararĩ na thĩna wa kũhuhia, no thutha wa kũheo rĩera rĩa kũmateithĩrĩria nĩrĩo marũrũ ma mũrimũ ũyũ marahorerire. Tondũ ona akiuma mũciĩ mwana ũyũ nĩ ang'ang'atharĩte na akanjĩria kũruta mũhũyũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa wa ũrugarĩ ũcio ũrakorwo wĩ mũingĩ mũno. Gũkũ tũkĩte ciana ici ciothe mũrona gũkũ, o mwana imĩte itũra mwanya, ũrĩa ũngĩ itũra mwanya, nothe nĩ mũrimũ ũcio ũmwe tũroka tũgathondekwo. To realize there is a problem through our OPD ama outpatient department, na ile namba ya wagonjwa tunaona, na tena wale wanaingia kwa ward on 27 mwezi wa 7, na ndio tukaweza kujulisha department ya health Giligili then to Nakuru, na ndio walikuja wakatoa sample na ikaonekana kuna zile sample zikaoneshana kuna ile outbreak. Kũringana na arũgamĩrĩri a thibitarĩ ũyũ, mathaa-inĩ 24 mahĩtũku ciana 4 nĩcikometio thibitarĩ-inĩ ũcio, mũrimũ ũyũ ũkĩrĩkana nĩ ũrahatĩrĩria makĩria ciana iria irĩ thĩ wa mĩaka 5. Homa ĩ kũndũ guothe, no nĩ tondũ ciana na andũ arĩa akũrũ mũno na arĩa mena mĩrimũ ĩngĩ nĩo makoragwo na immunity tarĩ strong, nĩkĩo gĩtũmaga yoneke tarĩ ya ciana, no nĩ homa ĩngĩnyita mũndũ o wothe. Through admission process yetu, sababu we take the details za wagonjwa wametoka kwa karibu kila kijiji, kuna watu ambao wamekuwa affected, although most of the patient ni under 5 years. We are getting very few adult ama over 5. Hamwe na dalili cia mũrimũ ũyũ arĩ gwathimũra, gũkorora, kũng'orota na gũturwo nĩ gĩthũri, gũturwo nĩ mũtwe ona mũndũ kũgĩa na ũrugarĩ mũkĩru. Ũndũ wa ũhoro ũcio nĩtũthondekete team nene, na team ĩno ĩna andũ kuma livestock, ĩna andũ kuma KWS na kũndũ kũngĩ nĩgetha tũhote gũkinyĩra gĩtũmi kĩa thĩna ũyũ nĩ ũrĩkũ. Ona thengia wa mũingĩ kwĩrĩrwo ndũkagĩe na wagagu, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũmorĩtie matigĩrĩre nĩ maiga ũtheru ona gwĩthema gũikara kũndũ gũtarĩ na mĩanya mĩega ya rĩera nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathereme ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.